Asante. Thutha wa miaka 10 ya kung'ethanira magoti-ini bururi-ini wa Ngeretha, akigeria kuhingiriria kurehwo gwake guku bururi-ini niguo kung'ethanira na thitango ya uici na wendia wa ciana, Bishop Gilbert Deya wa Deya Ministries igeria riake ria kuhingiriria watho kumuoera ikinya niringite ihiga thutha wake kurehwo guku bururi-ini utuku wa gukia umuthi kuria egukorwo aking'etherwo ni thitango cia uici na wendia wa ciana mugaru na watho. Thutha wake gukinya guku bururi-ini, Deya nioirwo imwe kwa imwe nginyagia cikaro nene cia uthuthuria, na thutha ucio gukinyio igoti-ini kuria Judge Francis Adai augire Deya eguikara rumande gwa kahinda ga thikũ 6 nginyagia riria cira wake ugathikiririo mweri 10 mweri uyu. To raise the remaining to 30,100. So we can give you until 2:30. Right. Mwena wa thitango ni uhoete igoti rirege kurekereria Deya na bodi, ukiuga thitango iria athitangitwo nayo ni ya gwikira kieha na ikubatara kuoywo na urito. Deya mathitangitwo na mutumia wake ukirikana makoretwo magikuruhanio na uici na wendia wa ciana kuria mahoyagira andu aria makoragwo mabangite nao ati ni mekuheo ciana na njira ya mahoya, na uthuthuria wekwo ukioneka andu mahuthagira maheni na no biashara ya uici na wendia wa ciana marageria kuhumbirira. Deya ambiriirie gwethwo ni thirikari kahinda-ini ka miaka 10 mihituku kuria araturite areganite na gucokio gwake guku bururi-ini igoti ria Ngeretha na bururi uria aroikaine ta muhunjia wi gatu. Plea of not guilty entered on counts. Kiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.